Bamĩrĩ igĩrĩ mwena wa Thĩka itũũra-inĩ rĩa Makongo na Starehe irĩ na kĩgirĩko thutha wa ciana ciao kũũra na njĩra ĩrĩ kĩriga. Kũrerĩkana gĩkundi kĩmwe kĩrahũthĩra wara kũnyamaria andũ kĩmbeca thutha wa kũnyita ciana icio mĩgwate. Itũũra-inĩ rĩa Kameno tũgacemania na Sarah Kimani ũrĩa nĩ ũmwe mwana wake wa ũkũrũ wa mĩaka na ĩrĩ ũrĩte na nĩ mũrutwo thukuru-inĩ wa Reverend Manzo AIC. Nikamngojea, nikafikiria atarudi mpaka wakati ilifika usiku nikaona mtoto wangu hatarudi, amepotea. So nikakimbia hapo kwa security pale tunaripoti maneno, nikaripoti, wakani advise nikimbie kwa polisi, na nikaenda mpaka kwa polisi kitu saa 5 ya usiku nikaripoti mtoto amepotea. Nake Naomi Nyambura ũrĩa mariganĩtie na Sarah nĩ aratarĩria ruo rwa kũũrwo nĩ mwana ũyũ gũkũ nake Apostle Emma akiuga nĩ ciana nyingĩ mũno ikoretwo ikĩũra na njĩra ta ĩno. Jana jioni tuliungana sisi wote tukaenda na huko phase 10 na huko phase 13 kutafuta huyu mtoto, hatukumpata. Na o mita nini tũgakora bamĩrĩ ĩngĩ itũũra-inĩ rĩa Starehe kũrĩa tũrakora Grace Wanjiru ũrĩa nĩ nyina wa Alvin Ngari wa mĩaka 4 ũrĩa onake ũrĩte na kũrĩa nyina aratarĩria ũrĩa mũrũwe orire. Alienda Sunday school, sijui alitoka aje wakapatana na huyo kijana, ni rafiki yake, wako class moja. Wakacheza cheza hapo nje, alafu wakaenda kwa kakiwanja kengine kako hapo. Hapo ndio walipatana na huyo mzee. Arĩa manyitĩte mwana ũyũ mĩgwate makoretwo magĩtia mbeca nĩguo marekererie mwana ũcio. Leo ndio amepiga simu akauliza mbona hatukutuma pesa. Juu kwa hiyo karatasi alikuwa ameandika anataka 526,000 within 4 hours. Ũhoro ũyũ nĩ ũkinyĩtio borithi-inĩ ya Thĩka kũrĩa OCPD Paul Kiriki augĩte nĩ maratabania ũthuthuria nĩguo kũnyita gĩkundi kĩu kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩagagia aikari na njĩra ya kũnyita ciana nini mĩgwate. Rĩu aikari aya mwĩhoko wao nĩ ciana ciao cionekane na makĩria arĩa makoretwo makĩmagagia maikio ngono. Ngĩribotera Kameme TV mũtambũrũko wa mohoro, niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ.